Mwena wa Kiaga County ni ya Kirinyaga nikuwa kuhinguretwo githiki irio cia mahiu gia kiriu kiria kirathi irio cia mahiu iria arimi a iria megukorwo makienderio na thogora wa thi. Akihingura kiganda giki Governor Waiguru augite nigigukorwo ari kiuguni munene kuri arimi county ino aria makoretwo makigura irio cia mahiu na thogora wa iguru edereu irio ici mariendagirio na thogora wa thi. Irio ici igukorwo ngunia imwe ina kilo mirongo mugwanja 70 kilograms na ngunia imwe igukorwo iredio shiringi ngiri igiri magana kenda ngiri igiri magana matatu na thoko ikoragwo na ngunia imwe teno akorwo ikendio ngiri igiri magana kenda nginya ngiri ithatu magana matano. Kwoguo warora reduction ito ni hakuhe ngiri imwe. Waiguru augite kiganda giki hau kabere kirathiaga ngunia igana rimwe ria ikumi cia irio cia mahiu no riu ni kigacirithitio na kirathia ngunia magana matatu ma mirongo itandatu o muthenya. Ni ito yakoretwo ya ngunia igana rimwe na ikumi o muthenya no riu ni undu ni turongereire macini production ni yambatite igakinya magana matatu ma 360 bags per day. Kwoguo ni turathie na mbere tukiongagerera production. Na kuona atĩ rĩu arĩmi nĩ mekũhũnia mahiũ mao, gĩkĩro kĩa iria nĩ rĩtanyĩtwo kwambatĩra kũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo na tabarĩra ya kũhe arĩmi mbegũ cia gũciarithia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kwĩna program ĩrĩa also try improve breed cia ng'ombe citũ na nĩ tũkoretwo tũkĩhe AI services na ng'ombe citũ rĩu nĩ ikinyĩte gũkorwo nĩ irongerera iria. Twambĩrĩirie ng'ombe ĩmwe ĩkĩruta ta iria 2.5 liters per day no rĩu tũkinyĩte 7.8 liters tũgĩthiĩ 9 liters na tũrenda gũthiĩ nginya 12.5 liters ng'ombe ĩmwe. Irio ici nĩanĩtwo kũgera thuthaitĩ cia arĩmi a iria kũrĩa megũtwarĩrwo hakuhĩ nao na thogora wa thĩ. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga akiuga arĩmi nĩ mekũgunĩka na njĩra nene. Wona tũgĩ reduce prices ya irio cia ng'ombe na kũincrease production ya iria kũrĩ arĩmi aitũ media iria rĩu nĩ rĩrongerereka mbeca ciao igakorwo nĩ iraingĩha mũhuko-inĩ. Kwoguo tũrauga pesa mfukoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kiaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.